Ndiramenya nyina wa irimu arenda. Aina about 5 days mimi sijamuona. The 5 days mimi sijamuona. Na I'm not bothered. Hata akiamua aende na aende kabisa, you know that is not my problem. Niona kikeno yako ni kama anaweza enda. Kwa ndio ile anaweza kuwa ako nayo. Ile deal anaweza kuwa ako nayo shauri yake. Acha aende. This is the 4th day sijamuona. Okay, sawa. And if anything other to communicate. Sawa. Wetu taongea. Okay. Ni kwega muno ĩ. Nĩ nginyire nĩ ngũgĩũkĩte kũrora kana nĩ mathamĩte. No ndikimenyete report no ndĩrona nginya matirisha nĩ mahingũre na ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mathamĩte. Waikara wĩharĩirie gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Na ceki ndĩrahopu nĩ wandĩkĩte no kamĩandĩko ũrĩa tũrarĩtie tondũ tũrakĩarĩrĩirie nginya discount. Maũndũ maya mothe no nginya tũmarĩkie ũmũthĩ. Ona makuburi me moko nĩgetha ndige ndacenjia nginya kuburi. Ni nani? Nigetha nawe ũkĩhota kũingĩra. Nĩguo we nĩtũkwaria. Aya, bwana Makothe mwega? Kwega mũno. Ona ndiagĩkena. Kaĩ wakinya rĩrĩa naniĩ ngwĩciragia kũhũrĩra mama? Ya, ona nĩ kuona kinya na makano ndo narigwa. Kaĩ mũrango ngĩtie rugorirwe no rĩko ndigire ndingire. Nilikuwa nastuka nani amefungua. Kwa nini unastuka? Menya ni atigite na vinga ngĩti rĩu nĩkĩo narigwa hai. Kwani imefunguliwa na nani? Ndũĩ rĩu ona ndwagĩrĩire kũmakio nĩ ũrĩa ũrahingũra gũkũ kana ũtarahingũra. Wakimakio nĩkĩ? Kaingĩ nĩ ndakwĩra atĩ. Na cabi ngĩrĩ nacio ndatigire ndanengerwo ciothe. No. Atĩ no Makothe, ũraria atĩa? Tũkĩnengerwo cabi. Ndirakwerewa ũrauga atĩa? Ngakwĩra ndigire na vinga ngĩti rĩu kana narigwa na kore rugũrĩte nĩkĩ nĩkĩo. Na niĩ ndakwĩra cabi nĩ ndatigĩirwo ciothe. Koguo nĩ nyinjũkire ndahingũra ngĩti nĩgetha amenye kana nĩ mũthamĩte. Nĩgetha tondũ ũrĩa ũraingĩra nyũmba nĩ areharĩria kũingĩra. Kana nĩ tũthamĩte. Makothe ũrauga atĩa? Ati kuthama, what do you mean? I mean exactly that. Kwani na ungeamgaga ni Makothe. Waturathamaga guku kana nĩ ndũĩ? What are you talking about? Tikai mũrathamaga. Kai mũrendagia nyũmba mũcoke mũikare okuo. Atia. Mũikarage na ũrĩa ũraingĩra kana mũrendagia mũgayane kana What are you talking about? Kwa turendirie nyũmba? Stop enjoying me please. Ndirakwĩra ũrĩa ũramini atĩa? Ndiramini atĩa? Ai, urenda kuga nĩ atĩ urenda kuga rĩu nĩ wambĩrĩria maũndũ marĩa inyuĩ mwĩkaga mũkendeithia mũgacoka mũkambĩrĩria gwĩtwo mũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Ũrarĩria niĩ ngĩendia nyũmba ĩno ngĩendia. Nĩ iki kana kinya ĩrĩa ya Ruaka. What are you saying? Na broti ĩrĩa ĩngĩana gũkũ Nyandarua. Indo ciothe ndiragũrire na tũrarĩkania. Wagũra ni nakwenderia ka wenderia. Niĩ ndutaga wĩra wa kũgũra ngĩendagia. Nakwenderia mũthenya ũrĩkũ? Niĩ nakwenderia nyũmba. Nĩ onokorwo we tũkĩonanĩte ithe tũtirarĩ na mũtumia waku kagũre. Na maũndũ mothe tũrarĩkia. Warĩkia nake kũ? Reke ngũnengere agreement. Ati agreement. Ũyũ nĩ ũhoro mũthiru. Ti ũhoro mũthiru. Kwa manda mũraria atĩa? Ũyũ nĩ ũhoro mũthiru. Nĩ ũrona kuburi moko? Nĩ kuburi. Nĩ ũraciona? Nĩ ũrona kuburi moko? Niĩ ngũka gũcenjia makuburi. Gũcenjia makuburi. Ĩndo ĩno. Makothe tũtige kũmakia nĩkĩ gĩkĩ? Tathi item 5. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. No thomera ũndĩrĩ tondũ wathoma kahora wahota kwaga kũerewa biũ ũrĩa ũrauga number 5. That we shall have vacated the house by 5th Friday. Tukiandika no kiandia Friday Makothe. 5th Friday ilikuwa lini? What are you talking about? Rĩu handũ hakwamba ku apologize tondũ nyũmba na mũthenya ũrĩa mwagĩrĩire kuuma ndakorwo na mũtirĩ mũrauma rĩ. Handũ ha wambe ona ũnjĩre nĩ mũracereirwo rĩ. No wambĩrĩrie kũnjũria ciũria niĩ nginya itarerewa. Manda mũrari ũndũ ũrerewa no ũrauga we. Niĩ tutigwĩtana madam. Stop madam in me. Reke twarie ũhoro wa atĩ nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũkiuma nyũmba ĩno mwene nĩ araingĩra. Mwene araingĩra. Unajua some Makothe na tondũ nĩ ũreritia rĩ. Ya Ruaka rĩ. Ũrutĩre agreement ya nyũmba ya Ruaka. Na plot ya na kũrĩa Nyandarua. No rĩkũrendirie. Tondũ ona ciĩkĩre haha bahaca-inĩ. Ndĩhĩte SGR. Tũraikũrũka Mombasa. Tũtigũthiĩ na bathi. Ati bathi. Haha Jomo Kenyatta airport tũtingĩhaicĩra. No matũmane tũigwo hau tũrorwo nĩ thirikari kana nĩ tũrathi kana tũtirathi matũhingĩrĩrie. Na kweli. Mombasa chui. Na toguo ngũkũgũrĩra nguo njerũ chwa.
tukihaica ndege rucio ri ukorwo uri kuo ndirathi gukwendia no kai then I be very happy wikitio ni muthungu na njua baba ni muthungu tu niguo ndirenda onanie twathi America twathi gwikagira nguo njeru chwa tukamatumagireire mutumba rimwe njona ta ndi muguruki but ukoragwo ri nomo muguruki ndekaga maundu ta macio ekaga niguo ati very normal marikagira nguo citu ire mutumba ne mani na ithuire ni gucenjia thutha wa mathaa ta matatu uguo tukiumagara tuthie tugacenjia okorwo ni turathie estate ingi kana tauni ingi tugekira nguo na kai gucia mwana mugita ni kwega ati riu nie kuhaica SGR itari ya nguo ringi njoke nguo ni ndege president ndi mwiroragire u ndi iguru na kari guku thi kana ndo maikarire cai ate but then toko no kwibanga marebanga ndo cai guku gwikagirwo ate no nginya book uthondekwo no nyuagwo i fresh otherwise ri maundu ni mega na signature no ni ile yakwa kwani nuri kwa saini kaitari yaku kari wa sainire niengi saina ngendia guku ngendia nyomba guku ngienda go yesi urieta icio ndokunju madam there's nothing like this the agreement yorate ni munene wa CD na as we are talking are in the process ya guthama daici turaria twakora ugikinya haha ni wona ngiga thimu muhuko niwe ngurikagia kwaria nake na akuroraga tiga guthima kothe na akuroraga kana nyumba ni nyume nigetha ingire tukuga ni uriganiirwo Asha. Karibuni. asante Karibuni sana. ndu cai wa guku ni kubukwo bukago ugathondekerwo cai fresh ti ati urareherwo cai urarite acha guku cai ni fresh guku ni fresh cai ucio ni muthakaya we atiriri kabagi kare kamburaki kare karari na indori kare kaino ingoto riri ni rumire na kuto ni ndirona tatura kaingiririe rumu ngai tamenya ndina ririkana we mami we ngai ate madina ririkana ukia kuririkana ati kiu ni kindu gya kuriganio nawe mami ngai mami you cannot be serious tina miruta nirariganire niki gutire kindu gitu twina kio kingi kionga riu gutire kindu kingi twina kio build bag iyo you mean I mean mami you cannot be serious mugunda waku wakwa na kila kitu niyo ile bag neo ndauga atia guguthi atia kai Jesus mami niyo tutingithi kundu kai aya ukai andu ya mari andu muthemba uriku yani mwendagia indo mugacoka mukenyitira ima broka na rigu aretua ona ndungiuga ni uyu uria kurathie ona ndungiuga ni taundu mugeni araigua na cigene ciake rihana riu ni ta kaundu aigua rita ria mbere aya andu magatuonia uhoro undiamaka no nie ndingiamaka ni mukwibanga kaundu kanini aya matuonana na uria uraikira simu aya ona ngutiga ndacicenjia oro riu kwanja nyongerere iguru weri riho anyita otho no ngurehe kuburi ingi nditarito ici ndaigua ta ire huthu andu aya ndingimetikia ringi o ni iriirie mukoro uyu oka muthuri uyu akoragwo ari innocent mutimia niwe ugwati urariganirio kiu ni kindu gya kuriganirwo nawe mami riu urauga atia tukwika ati riu wina namba ya mwana kiu tukuruta ku mwana kisho ni njui nyina onake ni ndimui mbita nigucaria namba ya nyina ndimuhurire we mami ni urarikana mbia ciriri bagi-ini iyo urauga ati ithi ndiramenya onani ni mugunda wakwa othe ni ndirendirie na ndi kindu ndiratigirio na ki kana ki
cia kuhana tarĩ gũthomana nĩ we ũmahĩtia nĩ maku we mami. Ngai, Kamenya ũrĩa tũgwetha namba ya rĩu ũrauga atĩa? then tũgwĩka atĩa? Nĩngũcaria namba ya nyina, kana mũndũ ũkũhũrĩra he namba ya nyina, nĩgetha nake ahũrĩre mwanake wake. Na andũ acio rĩ, ti andũ oru. Gũtirĩ mũndũ mũhonoki na mbeca. Ti andũ oru, nĩ andũ ega mũno matiĩhutagĩria kĩndũ kĩa mũndũ. Ndafa gũtirĩ mũndũ mũhonoki na mbeca. Nĩ mbeca cigana icio mami? Nĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũtũũro witũ ũrĩ mbagi-inĩ ĩyo. Rĩu ũrauga atĩa? Niĩ rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ, niĩ ndĩ o ũguo ndĩ. Ngai, rĩu tũgwĩka atĩa? Mwathani. Ngai ndamaka. Tũgwĩka atĩa rĩu? Tũthiĩ tũgethe namba uma. Rekereire rĩrĩ. Tũthiĩ. Hũrĩre mũtumia ũngĩ. Ahe namba ya nyina mwanake ũcio. Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga yothe mamwĩra. Nĩ ũrahũra Maitha atĩ? Mwathani. Okay, nĩ sawa. Reke ndĩmwĩre ona igũkorwo ndĩrakinya, reke ngwĩre. Amwehoka ndũrĩ Sawa, sawa. caya. Ona nĩ mwanake ũcio ndakwĩra my friend anjĩra ona nĩ macemania na Kagũre na my mom na kũnjĩra korwo no kũhoteke ndĩmatwarĩre kĩrĩa moja kwa moja. Hebu nikwambie Bida, ũngĩkĩgwa mũndũ akwĩra nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga rĩothe mamwĩhokete. Nĩkĩ ũranyua mwanake ũyũ tondũ rĩu niĩ rĩ ndona ũrĩ state ta ĩno. Wamwĩta Mwathani, rĩu tiga ngũbie ũhoro rĩu. Bida, nowe ũrahũra rĩngĩ. Bidan, Nĩ ũrahũra rĩngĩ. ngoja Bidan. Nĩ ũramenya atĩrĩrĩ Bidan. Are you aware? Mũgũnda wenyu na property ciakwa ciothe except ngari iraimendie nĩ nyina wa Irimũ na mami waku. Na nĩ gũtoroka maratorokete nao. Ino ciĩgũkũ nĩ mbeca. Atĩ ũranjĩra atĩa rĩu? Nĩkĩ ũrauga makothe? Thikĩrĩria ngũcokereria rĩu. Niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo mũno as my brother in law. Let me repeat, tiga njokere. Atĩrĩrĩ, kwenyu as we speak, gũtirĩ mũgũnda ũrarĩ mwendie Gwitũ mũciĩ. kaa chini niendie property and I suspect rĩu ino mbeca ino nĩ mbeca ciĩ gũkũ Mr. Bidan. It is like nĩ kwa Ngai atũbũrĩra kĩama mariganĩrwo ino nĩ mbeca. Rĩu niĩ ngũkuĩte mbeca. Atĩrĩrĩ, Ngũkuĩte mĩgũnda itũ na indo citũ property citũ ngacikua na bagi. gũtambaga gũkena nĩ kuona kĩama kĩu. Ngai. Ani ũtũtirĩ ki. Gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Ngai. Kai kamũndũ kau ka taxi karĩ kakĩigua atĩa. We mami ndũngĩka ũguo. Ndirakwĩrĩte wega kabagi kau nĩko kena mbeca. Na ndirakwĩra ũkanyite biũ ta mwana. Ona twenina o ithuĩ. Can you imagine? Rĩu makothe anyitĩte mbagi ĩyo ĩna mbeca ciothe. Acio makothe no acoki. Irĩ gũkinya kwa makothe nĩ ciathũka. Nĩ gwathũka tiga na ngomeo. No nae mami you cannot be serious. No maisha maitũ mathira. Tũtirĩ mũgũnda, tũtirĩ gwa kũinũka, tũtirĩ kũrĩa tũgũthiaga, tũtirĩ kĩ, tũtirĩ atĩa. Ngai, Mwathani wa mũgũga, mũndũ aheraga ũga. Tigwa ta ingĩgũrũka ni tondũ Ngai, maisha imeishia tu hapo juu yako. Tũkũthiĩ naku. At least koro gwaku tũtinendia nĩ tũngĩokĩra gwaku
kana ida nao hatuko na mali twakwenda ndona tugithii majengo na nginya ona tugithii majengo mau ri ona no twikombore kanyumba ga ciringi 200 mbeca irari hau ka milioni 98 kai mami ndirona tarĩ kĩroto-inĩ ndĩ ta ngũkĩra nduĩke ndĩ kĩroto-inĩ ndĩrona ta ndĩ toro ona ndirĩ ndeci atĩ no tũcoka tũkĩaria ũũ nawe yani bagi ndakwĩri ũnyite wega weci rĩu gũtirĩ atĩa gũtirĩ tũgũthiĩ kũ rĩu rĩ makothe rĩ nĩwona tangĩcokia mbeca icio ũkora ũrĩa ũngĩ nĩwona tangĩcokia rĩu wĩna mbeca meki rĩu ũrĩa guothe tũrabangĩte tũtirĩ kũ nakũ tigũtangĩgũrũka